Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani
Mwathani nduthaitire ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngũrĩ thayũ, nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩama. Ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, na ndahoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ũhũthũ-inĩ wakwa ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Nĩnjũĩ Jesũ kĩgongona kĩama ũratoranĩria mbara cia igũrũ, ũratorania mbara cia mũhuro wa riũa, na ũrandoranĩria nĩ tondũ wa gũita thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩronenеha mũno. Ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia Ngai kĩgongona gĩtheru, na ngetĩkia hinya na ũhoti nĩ waku, na ngetĩkia ũtorania wothe nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũguo magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩweo mathurĩte na nĩweo mamũrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, tũhũthĩrie mũiguĩre wa maũndũ, ona twarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndakũhoya ũndirikane na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ona ũnyite guoko arĩwe, ũndongorie arĩwe, Jehova Ngai kĩgongona kĩama. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, njiguĩrĩra tha na ũndongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ndohora andũ aya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri. Tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tũtigũciarithanio na maruo. Twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaiya Ngai. Magũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyongo. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu,
na kamugate nuthu na karia kamwe umere riu ni gukamangamaga riu ona cukari ni nyendagia hari urandigite tiho kongora hari urandigite tiho ngoikara nenyumite hau itũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega, ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũikare mwĩhokete Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũheani, na njuge nĩ mwendetwo nĩ awa. Ngakena nĩ tondũ twĩrĩgaine nawe mũthenya wa Friday Monday Players, ngoya ikinya rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kana ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, ngwĩre nĩ wekire ũndũ wa gĩtĩo mũno na nĩ wekire ũndũ mwega mũno gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩtugĩ Monday Players na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, na nĩ ndakenire nĩ tondũ wa gũkuona we. Ngĩmenya nĩ ũthurĩtwo na nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai biũ na nĩ ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega. Ũguo ngacokia ngatho nĩ mũndũ wothe wokire, na nĩ mũndũ wothe twanyitanĩire nake, na nĩ mũndũ wothe weyamũrĩire mathaa make gũkorwo e online. Ona hau mũra complain ũhoro wa nyĩmbo nĩ hekũrorwo wega mũno mũno mũno, tondũ andũ nĩ matetire mũno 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 ũhoro wa nyĩmbo. Nĩ tũkwaria na ma producers, no nyĩmbo cia andũ rĩngĩ nĩ ikoragwo ci limited nĩ tondũ wa YouTube. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre, na nĩ njũĩ Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega. Andũ nĩ manegenire nĩ tondũ wa rwĩmbo rwa Sami Nene kwaga kũiguĩka direct, no thutha ũgĩcoka gũgĩtuĩka maũndũ nĩ magĩra na mũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũrĩa mũtetagĩrĩra. Nĩ nyitĩte complaint ta igana rĩmwe, no Ngai akĩrĩ o mũtugi, na nĩ pole sana nĩ ũndũ wa hau hagĩire na that mistake. Maũndũ mothe nĩ megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Arĩa twarĩ kanitha thĩinĩ tũtingĩmenya, no arĩa twarĩ online nĩ njũĩ na nĩ mwarangĩtie na DJ, nĩ mwarĩtie na producer, na gwĩciria thĩna wokaga to hatirĩ screen ĩrĩa makoragwo makĩrora rĩngĩ message cianyu. No maũndũ macio tũgũgĩthondeka na njĩra nguhĩ na njĩra hũthũ. Ũguo poleni sana nĩ tondũ wa andũ online, na nĩ ndarorire ngĩona ũrĩa online nĩ gwaikara upside down. No ngĩkĩmenya ici no ciana cia gĩthirĩ, noguo ndĩciĩtaga, na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ thogora. Ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya, arĩa marĩtie na arĩa matarĩtie, arĩa matũmĩte audio na arĩa matatũmĩte, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire ngoro ĩno, meciria maya na wĩra ũyũ. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amũtũrie na thayũ na gĩkeno, na ngakena nĩ kũmenya ti itherũ ti gwĩtũma mwĩtũmĩte, nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo. Ũguo nĩ kũrĩ na ũrĩa mwĩrĩtwo muge, nĩ kũrĩ na ũrĩa mwĩrĩtwo mwarie, nĩ mwene hinya na nĩ mwene thayũ. Ngagĩkena mũno ona nĩ tondũ wa my friend Sami Nene,
gwitikira guka na ni wangenirie muno ni tondu wa wathiki waku na riria ndagutumanire ria mbere no wokire Ngai witu akurathime na gwike wega mundu wa Ngai ndahithaga andu a Ngai ndundu munyitanaga mukagia kariko na mukaria na uhoro ucio ukagira muno uguo Ngai amurathime ni wega ni tondu wa mundu ona wothe ndanatumanira ngamwira thie uke nigetha twike undu munana muna thie uke Ngai arenda undu munana muna thie uke undu ucio wa wathiki ucio ukoragwo uri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jose ni kurora ekiwe iyo kwina eko Ngai itu ni mwega. Ndona Robert akiuga ati tungesalimia DJ ni vile Mungu ako na sisi. Ngai itu ni mwihokeku. Ngai amurathime muno ni tondu ona gukega kumugeithia hindi iyo. Jose no igwa ni ungiageithirio mwena DJ. Ina mamwiga muthekie kiroko na ni muramenya muthe ni gwa kanitha munene. No ni ndikanagira tondu ngoro yakwa ti nditu. Nditete thomira maandiko thiini ibuku ria Isaia tukiuga twehererio ngoro nditu na ngoro nditu tungata-ini ni uritu. Haleluya. Ni hau hagite na hitirafu hanini na ngociria Jose no uragithoma message nigetha mugakimenya kuria muguthondeka. Thina wari copyright na copyright no nditu na no nginya aini acio itu magicungia nyimbo ciao ni tondu wa maundu matiganite. Ciakwa no cio itari ndekira copyright no mekirire na hinya njugaga ithakwo kundu guothe ona ungiambiriria kiria giaku ithakira wakwa ndungiurio tondu ikirite copyright na ti ciakwa ni nyimbo cia ibuku uguo ndiciohaga na Ngai witu ni mwihokeku. Ni njugaga ihunjio kundu guothe ona kihunjio giki ungioya wikire radio-ini yaku gutiri mundu ungikuria as long as ni kiugo kia Ngai ndiugaga ni ndi content yakwa tondu kiugo kiu ni Ngai wikirite thiini wakwa na no ndikua ndigitige uguo ona we ungioya wikire hau kiage kuhingwo kana ni YouTube kana niki kiu na nikio gikeno giakwa no ni gukiri kundu kumwe ndoigire content yakwa ndigekirwo tondu irekirwo namba ciakwa cia mihothi ikahumbirwo namba ciakwa cia paybill namba ikahumbirwo kundu ndoigire ndikwenda maundu macio. Bwana asifiwe sana. Huburia nanie thiini wa ibuku ria 2 Samuel 22 2 Samuel 22 na wakinya hau uge amen. Na ndakena ndona ona inyu ni mwarakarukire ni mwaiyurirwo ni wega wa Ngai na reke njuge andu aria mari mabururi ma nanja andu aria mari Saudi Arabia andu aria mari Doha Qatar andu aria mari Bahrain aria tukoragwo nao aria mari America aria mari UK kurufu icio mwiyumbire cia kuhoera na kunyitirira Ngai amurathime. Ni kuri wanjirire ndaruthiririo uguo na ritho ndona ai uyu muthurire ekwenda kunyitirirwo Ngai akurathime muno na Ngai amurathime muno muno ni tondu wa utugi wa Ngai na nigenaga mukinjita muthuri na nikio muonaga ndikindiritie uguo tondu ngikonirwo na ndi muthurire siniheri nikae kama mzee. Bwana asifiwe sana. Wira-ini wa Ngai na hinya-ini wa Ngai na utorani-ini wa Ngai nigetha ngirutire Ngai wira riu kwi muthenya gutanatuka na onawe wi mundu wa bata na wi mundu mwega na wi mundu ukinyaniritie ithimi. Ni muwe wira uyu tondu ni ugutherema ri ndugutherema ni kio giakwa ugutherema ni kio giaku
tondu nĩ ngũhunjia Mwathani rĩ, nĩ ngũhunjia Ngai rĩ, ndikũhunjia nĩ ũndũ wakwa, ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai na hinya wa Harũni na Huri. Tondu nĩ ngũtorania mbara rĩ, anyitĩrĩri moko rĩ, nĩo megũtũma mbara ĩhotanwo. Ũguo inyuĩ na nĩ inyuĩ arũi mũno, inyuĩ na nĩ inyuĩ ahotani mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Gũtirĩ mũndũ warĩhĩte maproducer marĩa mekuo, arĩa ndĩ nao, ona mageria kũgarũrwo matigarũrũkĩte, ona mageria kwarĩrio matiarĩtie. Ũguo nĩ andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ arũme. Nĩkĩo ndĩmera watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Ũguo nĩ arũme, na hĩndĩ ĩyo no ũrĩa hakĩgĩa na kamahĩtia hau no ndĩmarĩrĩrie, na nĩ njũĩ no tũgũgĩikara thĩ na no tũgũgĩthondeka. Bwana asifiwe sana. Tondu internet ndiũraga rĩu mekuo, tiga yũrire reel, kona nĩ man fiu nĩ kwagĩa na thĩna wa network na ti kwaga kũrĩhwo, nĩ thĩna wĩ kũndũ guothe. Ũguo mathĩna macio Ngai nĩ atwehereirie, nĩ kũhe andũ agima a wĩra na andũ maretigĩra Ngai, na andũ matarenyitĩrĩra makoiga gũkũ tũrĩ nĩkũ, maroiga gũkũ nĩ kwa Ngai witũ, gũkũ nĩ kwa Jesu witũ, na makoiga tũtikoima. Ũguo Ngai amũrathime mũno producers na family cianyu na ciana cianyu na arĩa angĩ othe tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa Theophilus Church na Theophilus TV. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwakinya thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe, ona guoko-inĩ gwa Saũlũ. Korwo twĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ 397, kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndarĩ thome hĩndĩ ya Monthly Prayers, nĩkĩo Ngai anjarĩirie nakĩo, no ngĩona gĩtarĩ complete. Na wĩtigĩre maũndũ ma Ngai, tondũ nderirwo kiugo nĩ kĩu no ti complete. Ngĩciria nĩ niĩ itacokerete, ngĩrigwo ti complete atĩa, nginya ngĩciria nĩ karatathi gatarũku, ngĩrora ngĩona nĩrĩkĩte wega, ngĩoya Bible ingĩ ngĩrora chapter 22, ngĩmĩthiĩ through, ngĩona nĩ ihana, ngĩrwo ti complete atĩa. Ngĩciria nĩ tondũ itahoeire kiugo, ngĩhoera kiugo, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. Ngĩrwo kiugo nĩ kĩu no ti complete harĩ we. Ngĩkĩra Ngai nĩ ngweterera na nĩ nguona. Githĩ twĩtangaga tũhũ, githĩ twĩnogagia tũhũ. Ngai akĩnjĩra nĩ njĩkĩrĩte ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka ndungata ĩno, ĩrĩa ĩgiĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ, tondũ wa mũthutũkanio wa iruka ũrĩa wĩkuo. Ũngĩmĩaria rĩ, gũgũtuĩka nĩ kwĩrũĩrĩra. No ĩngiuma handũ hangĩ rĩ, nĩ ĩgũthikĩrĩrio na nĩ ĩkũnyitwo na njĩra nditũ. Nĩguo nderaga Sami nene tũrĩ wabici, niĩ ndatigĩrĩire ndagwĩta o last month, na nĩwe ndibuataga mũndũ, ona ndiroigaga nĩ ũgũka tondũ ndikũririkanĩtie, ndikwĩrĩte atĩa. No Ngai agĩkĩmũhũthĩra na njĩra ĩrĩa mũhũthĩrire nayo. Arĩkia nĩguo ndaiguire ngĩririkanio, ngwĩrire
we ndũrĩ complete. Kiugo gĩakwa kĩho no ndũrĩ complete na kĩo ti complete harĩ we. Na tarekei ndĩmwĩre niĩ ndiĩyugithagia Ngai nĩanjarĩria na ndikeyugithia. Ndikarũgama na rũrĩmĩ ruorongo njarie maheni njuge nĩ ndotire. Ngai ndakanareke. Ndikarũgama na rũrĩmĩ rwa maheni njuge Ngai anjĩra tũingĩre mahoya-inĩ na rĩngĩ nĩ niĩ nderwo ndĩ nyiki no ũgakuithia andũ mũrigo. Wahota kũinithia andũ rwĩmbo ceremonio na mahĩtia nĩ maku. Wahota kũhoithia andũ mahoya ceremonio na mahĩtia nĩ maku. Nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ ũrĩa warĩ kuo, korwo ndiathikĩrĩirie Ngai, korwo ndiathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, no ingĩarutire wĩra no nĩ ndũngĩarĩ complete. Bwana asifiwe sana. Na ningĩeyendire ta mũndũ njuge nĩ kiumia gĩakwa kĩa mũico mwaka-inĩ ũcio, nĩ mahoya makwa ma kũrĩkĩrĩria mwaka, njoe ngogeo. No nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai ndathwo ngathĩka. Ũngĩenda gũtwarana na Ngai mũthikĩrĩrie na wathĩke. Bwana asifiwe sana. Mũthikĩrĩrie na wathĩke. Ngakĩra Ngai nĩ thengio na ngoiga nĩ ngũmwĩra ũguo ndĩramwĩra. Ndũkanahenanie na kwarĩrio nĩ Ngai. Ndũkanahenanie na kĩroto atĩ nĩ ndotire, tondũ roho ũcio wĩkuo rĩu. Ndũkanahenanie na kĩoneki mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩu nĩ itherũ ihunyũku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanahenanie. Wakorwo ndũrotete na nĩ kũrotetwo, kira no thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na kiugo gĩkĩ Ngai aroiga, tondũ andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra mũgambo ũcio, no inyuĩ rĩngĩ no mwage gũkũrana mũgambo wa maheni Ngai aroiga, kĩroto na kĩoneki. No Ngai nĩ ekũmũkinyia handũ tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, the sense of smell yaku ĩgũkorwo ĩ honoku na ĩ muoyo. Nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtaũkwo na ũkĩmenya rĩrĩa watetĩkithio mũrigo mũritũ nĩ mũfarisai, rĩrĩa watetĩkithio mũrigo mũritũ nĩ asadukai, Ngai nĩ arĩkũheaga ũtaũku. Na nĩ ngũharĩrĩirie wega ũndũ ũrĩtaũkagwo nĩ nginya kũigua mũgambo, ũkamenya mũgambo ũyũ nĩ wa andũ aitũ. Mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ wa kĩroho. Ũgataũkagwo ũkamenya nginya mwarĩrio ũcio ndĩraigua nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũgerete thĩiniĩ wa mũndũ ũrĩa Ngai arahũthĩra ihinda rĩu. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai aromũnyita guoko arĩ we, tondũ niĩ ndamũnyita guoko no hĩtie njĩra. Ndamũnyita guoko no ndĩmũikie irima. No ndĩmũnyite guoko mũnũmĩrĩre nĩgetha ngorwo na audience nene ya kũguoyohia atĩ nĩ andũ makagia.
no uthamaki-inĩ wa Ngai no uthamaki-inĩ wa baba ndurarora uingĩ wa andu koja mahinda maria turi ni kuritu tondu kirinde ni kiraguciririo na njira cia mithemba mingi. Uguo Ngai witu aromuhe roho wa gukurana no ndaguthaitha we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndukanahenanie na kiugo Ngai anjarĩria. Ndirarotire nĩ ũgwati mũnene, nĩ ũgwati mũnene. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai iroto nditũ na mũkona cioneki nditũ na tukaranĩria na inyuĩ tugacokanĩria, no ndukanahenanie nigetha atĩ ũhĩngĩcie andũ aya meciria. Ndikanahenanie atĩ nigetha nguohe meciria. Ndingĩhenania njuge ndĩ mahoya kana nĩ ngũhoyagĩra na ndikũhoyagĩra. Ariũ na aarĩ ithe witũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter 22 verse 1 atĩ nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe ona guoko-inĩ gwa Saũlũ. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akĩarĩria Jehova, na nĩ waigua. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ na Ngai arogũteithia na angĩkorwo ndũrĩ wakinya level-inĩ ĩyo ũkinye, tondũ kwĩ hĩndĩ ũikaraga thĩ ũguo ũgatunga rwĩmbo rwaku ũkaigua nĩ wareherwo thauti, nĩ wareherwo ciugo cia rwĩmbo, na kaingĩ nyĩmbo cia kũreherwo gĩthemba kĩu ikoragwo irĩ cia kwaranĩria na Ngai na ikoragwo irĩ nyĩmbo cia ngatho. Ona ũkaiguaga thauti ĩyo to ngĩmĩrekonda na ũgacoka woima hau ũgakoraga nĩ wariganĩrwo nĩ rwĩmbo rũu, nĩ wariganĩrwo nĩ thauti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rũu nĩ rwĩmbo ruotoria na rwĩmbo ruohotani na rũkoragwo rũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthathaiye Ngai. Rũrũ nĩ rwĩmbo no Daudi nĩ kwaria araria, na nĩ ciugo iraiguĩka, nĩ ciugo ironeka atĩ nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe ona guoko-inĩ gwa thũ yake ĩrĩa yarĩ nene yetagwo Saũlũ. Kwĩ hĩndĩ onawe ũkirĩte ũguo wĩ wiki na kaingĩ kaũndũ kau nĩ gokaga mũndũ embabu, ũgakoraga he rwĩmbo rũrakũministera mũno, ona ũgakoraga kwĩna ũtugi wa Ngai mbabu-inĩ ĩyo na kwĩna hinya wa Ngai, kuna utukufu wa Mungu, kwĩna ũtorania wa Ngai, no ũkaiguaga ũraina rwĩmbo rwa kũgoca na rwĩmbo rũu rũgacokerwo, rĩngĩ ũkaigua ũraina rwĩmbo rwa gũthathaiya na rwĩmbo rũu rũgacokerwo ũkarũina nginya rũgathira thĩinĩ waku. No ũreherwo rwĩmbo rwa mũndũ o wothe, no ũreherwo rwĩmbo rwa ibuku na no ũheo rwĩmbo rwaku original, na wathikĩrĩria ũkaigua thauti ĩyo ndirĩ ndamĩigua handũ, ciugo icio ndirĩ ndacigua handũ, ciugo icio nĩ ciakwa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩaria na Ngai direct, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩaria na mũkũmbi direct, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Na ngũhe thiri ĩmwe,
undu tocio riria wa gukora na ndakurite uguo hindi ingi ukaigwa he rwimbo raina na rutirathira he ihoyo urahoya na ritirathira ugakoraga ni waingirio thiomi-ini no gathioma thiomi cirekereirio kuma giti-ini gĩa thamaki ugakoraga undu ucio ni wa kunenehera muno na wageria kurenga mahoya ma muthemba ucio matirengekaga wageria kunina rwimbo ruu rutithiraga. Bwana asifiwe sana. Na wageria kweherera undu ucio no kaigua ni unogire na ndurathira hindi iyo iguru rikoragwo rihingukite ni tondu waku ukoragwo uhinguriirwo no hetwo chance ya kwaria na Ngai direct na hindi iyo niguo andu maragia matuhuhu hindi iyo niguo andu mariganagirwo makoya thimu makamberia guthoga thimu hindi iyo niguo Saitani nake akuhehagirira agakuririkania ndurigite kwaria na mundu fulani ukadivert undu uria gwikaga. Muroithe witu Daudi agikinyirirwo ni ihinda ta riri akiariria Jehova na akimwariria na ciugo cia rwimbo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arokuririkana undu ucio wi thiini waguo wi thiini wa Roho Mutheru. Hindi iyo ono ngihoera kironda ni githengaga guoko ono ngihoera thina-ini uria wi thiini waguo Ngai ni authengagia na gutire mundu utaheagwo ihinda riake ta riu sana sana andu aria etikia ona andu aria matari etikia mundu ni akiraga bafu akora riu njaga guthi kanitha niki njuragia ndungata cia Ngai ki riu niki mundu wothe ni akinyagirirwo ni ihinda riu mundu wothe ni acemanagia na ihinda riu na ihinda riu rikoragwo riri ihinda riagiriru muno na rikoragwo riri ihinda ria bata muno ria kwaria na Ngai waku. Na kio kimunya Saitani ni endaga gukumunya undu-ini ucio. Saitani ni endaga guguthengia undu-ini ucio. Na Saitani ni endaga gugutigithukania na undu ucio. Na ni ihinda rikoragwo riri bata muno. Ni ihinda rikoragwo na thayu muno mwiri-ini waku, ngoro-ini yaku, meciria-ini maku. Hindi iyo wi ihinda-ini riu uguo niguo Ngai witu endaga tuikarage hindi ciothe well connected na thamaki wa iguru. Daudi agikara thi ahurukite akiambiriria gwiciria uhoro wa rugendo rwake akiona Ngai ambire kumwehereria kinyururi kia ihii cia ithe. Undu uria Daudi ekire wa bata ni kwamba gutigithukania na nyumba ya ithe. Na Jesse niwe wari muruti wira ucio akiamba kumunyarara akimutuma ruru. Ugwe ruru Daudi ni amenyaga mucii ndiendetwo na cihi cia ithe icio ingi cigithi kiingiria ndundu-ini ya Saulu ita-ini ria Saulu. No Daudi nake agithie ruru uguo uhoro wa gwitigithukania na nyumba ya ithe wambitie tene.
Na nikio rona ona ihĩĩ cia ithe brothers ciake oiga nĩ ekũrũa na Goliath nĩ mamũrumire mũno na makĩmwĩra we wĩ mwĩtĩ nyũmba yanyu ndĩtĩkagia wĩ mwĩte ona mũtumia waku toko ndetĩkagia wĩ mwĩte ona mũthuri waku toko ndetĩkagia wĩ mwĩte matiĩtĩkagia Ngai witũ arotũteithia mũrũ ithe witũ Daudi akĩhorera akĩambĩrĩria kwarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ akĩambĩrĩria kũririkana ũrĩa Jehova amũhonokirie akamũruta moko-inĩ ma thũ ciake akĩambĩrĩria kũririkana ng'endo iria ciothe athiĩte akĩambĩrĩria kũririkana ũrĩa Jehova amũhotanĩire akĩambĩrĩria kũririkana thũ yake nene ĩrĩa yetagwo Saũlũ ũrĩa yanateng'erania nake rwĩmbo ruo toria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwake rwĩmbo ruo hotani rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwake rwĩmbo rwa Ngai wa igũrũ rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa Daudi nĩnjũĩ onawe wanaikara thĩ gwaku mũthuri agaikara mwena ũyũ nake mũtumia mwena ũyũ mũkambĩrĩria kũraha mawĩko ma Ngai mũkambĩrĩria kwambararia ũnene wa Ngai wanaikara wĩ wiki harĩa ũikaraga ũkambĩrĩria kwambararia guoko kwa Jehova hinya wa Roho Mũtheru ũgatwarana hamwe nawe ũkaigua nĩ ũringithirio kĩgunye biũ no kũraha ũraraha kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ maringithagio kĩgunye makaingĩra mahoya-inĩ no gakoraga mahoya macio nĩ magarũrwo nĩ matuĩka thiomi nĩ kũrĩ maingĩragio rwĩmbo-inĩ nĩ kũrĩ maingĩragio kĩgoco-inĩ kũrĩ maingĩragio horo-inĩ wa gũthathaiya o njĩra ĩrĩa Ngai agũkagĩra nayo ndũkanaire ihinda rĩu na ndũkanahũthie ihinda rĩu nĩ kũrĩ angĩ magĩthiĩ na njĩra Roho wa Ngai aharũrũkaga ũgakoraga rĩngĩ ona nĩ wathiĩ ũkĩinagana nĩ street-inĩ no wĩkore ũkĩarĩria andũ kiugo kĩa Ngai ndũkanaire ihinda rĩu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩraingĩrire supermarket ĩmwe ĩ thĩinĩ wa Kiambu Road ngĩigua Roho wa Ngai nĩoka ndĩ kũu supermarket niĩ nyambaga kũrũgama na ngarũgama wega mũno ona kando-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo shelf-inĩ ngĩrũgama shelf-inĩ ya maguta ma kũrĩa na timo ndabatarĩte ngĩigua Roho wa Ngai nĩanenehera mũno ngĩigua nginya ũthamaki wa igũrũ nĩ wambũrũrũka ngĩrora mwena na mwena ngĩona ndĩmũrigicĩrie na ndĩmũirigĩre ndagĩka ũyũ ndugamĩte hau hagĩũka mũirĩtu aya mekĩraga nguo cia ofa cia sale nĩ sale kana tũgũciĩta atĩa rĩu acio makona uniform mena sale nduka-inĩ akiona ndarũgama hau ndagĩka ĩmwe igĩrĩ agĩũka akĩnjũria Bishop Mwathani arogocwo ngĩmwĩra akĩnjĩra ndakuona ndakena nĩ nderĩtwo nĩ my cousin nĩ gũkaga nduka-inĩ ĩno na niĩ nĩ thimũ ndateire na wĩra ũkĩingĩha mũno no nĩ ndakena nĩ gũkuona rũgama haha njoke
Njakũhe ũhoro wa supermarket ya Kiambu. Mũirĩtu agĩthiĩ, ngĩigua roho wa Ngai nĩ aneneha mũno. Agĩũka na mũtumia, na ti mũtumia marĩ kĩrĩko nake nĩ mami wao, me haha Juja. Akĩnjĩra mami egũkĩte gwĩka shopping. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mami nĩ arĩaga, mami nĩ anyuaga. Ngĩrigwo rĩu aranjĩra atĩa, na mami rĩu nĩ ahotire nginya gwĩthamba. Mami nĩ ahonire. Tondũ harĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo, ũngĩnjĩra ngũhoere, andũ othe monaga nĩ ndĩramamenya na monaga nĩ ndĩramenya andũ arĩa ndĩrahoera. Na ndũngĩikania mũndũ alafu ndihotaga kwĩra mũndũ ndirakũmenya ndirakũririkana. Njĩraga mũndũ ta ndirikania wega. Kiugo kĩu nĩkĩo hũthagĩra, ndirikania wega tondũ tũkĩrĩ na andũ aingĩ. Akĩnjĩra ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa wokĩte na mũbira wa mathugumo na wa irio, ũkĩmũhoera njatha-inĩ. Tarora nginya ahutagia nyina gũkũ. Rĩu mami witũ ndathiaga na mĩbira, mami witũ arĩaga wega, mami witũ nĩ ahonire. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo waigua ũndũ ta ũcio, Ngai akoragwo akĩenda wĩke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Twahoire kũu supermarket thĩinĩ, ngĩra Ngai nĩ thengio na njĩra hũthũ mũno, tondũ nĩwe wahonanirie. Akĩnjĩra nyuma cira, tondũ nĩ ndĩratunywo mũgũnda wakwa kũrĩa njikaraga. Ndahona mona ndinakua. Andũ akwa mũthuri nĩ magĩthondekire makĩndunya mũgũnda. Nĩ mũramenya twĩ nduka-inĩ ene hĩndĩ ĩyo, no Ngai nĩ ahandire kĩgongona. No nginya na mwene nduka ona aruti wĩra gũtirĩ mũndũ ũramenya, tondũ ithuothe tũhana agũri. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nyuma igoti-inĩ, na dokumenti ciakwa cia igoti-inĩ nĩ ici. Ngĩmwĩra reke tũhoere o haha. Ngĩra Ngai, tondũ wa ũtugi ũrĩa wanduga naguo mũthenya wa ũmũthĩ, eheria cira ũyũ. Hotanĩra andũ aya mena macira ma mĩgũnda. Ngĩmwĩra nĩ ũguo mam, nĩ tũgũkĩonana. Ũguo ndĩrenda kuga wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, kaingĩ na kaingĩ no twĩrie, no ũreherwo thimũ ya mũndũ ũrenda akũhoere, ũmũhoere. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wonekaga. Ũndũ ũcio nĩ ũceragĩra mũndũ na ndũkoragwo ũgwĩte, ũkoragwo wĩ Ngai-inĩ. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩthagathaga, tondũ nĩ harĩ ũtungata Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria. Nĩ harĩ ũtungata Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria. Nĩ harĩ ũtugi Ngai akoragwo agĩkũrekereria moko-inĩ maku na rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ona tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ona nĩ ũthiaga na bara ũkarora mũndũ ũguo ũkamũiguĩrĩra tha. Rĩngĩ nĩ matauro arendia, rĩngĩ nĩ tũindo arendia, ũkera Ngai tũma mũndũ ũyũ agũrĩrwo. Rathima wĩra wa moko ma mũndũ ũyũ. Tũma mũndũ ũyũ one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũnamũgũrĩra ona ndanamenya nĩ wamũhoera. Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nyingĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra na nĩ atũhũthagĩra na njĩra nyingĩ.
ihinda ta riu rigikinyirira mũrũ wa ithe witũ Daudi, o ta ũrĩa nawe rĩanagukinyirira na o ta ũrĩa nawe ũndũ ũcio wanagũkĩra, no akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ Ngai nĩamũhonoketie kũrĩ thũ ciake ciothe na akamũhonokia kũrĩ thũ yake nene ĩgwĩtwo Saũlũ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, mũtikona ta mũtatungataga Ngai. Mũtungataga Ngai wĩ muoyo, mũtungataga Ngai mũtheru, mũtungataga Ngai ũiguaga. Na ndũkanone ihinda ta rĩu rĩakinya ta wĩ nja ya ũhoro, tondũ nĩ kũrĩ ihinda ta rĩu rĩkinyaga ũkendithio gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũgakoragwo ũthomire kiugo kĩa Ngai, ũgakoraga no kwenda ũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai, na hĩndĩ ĩyo wathoma scripture ĩrĩa wathoma, ũkagĩa na ũguũrio, ũkagĩa na revelation, ũkaiguaga atĩ rĩu no ũhote kũrũgama handũ ũhunjĩrie andũ kiugo kĩu wathoma. Ũkoragwo ũrĩ Ngai-inĩ, ndũkoragwo wĩ nja ya ũhoro, na hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩkoragwo rĩrĩ hamwe nawe. No ũndũ ũyũ nĩ ũkagĩra andũ arĩa me ngoro theru, andũ arĩa me meciria matheru, na andũ arĩa matatindaga matitikanĩtie. Rĩu andũ a ngoro nditũ nĩo mahenanagia nĩ marotire, tondũ nĩ maiguire nĩ kũrarotwo. Andũ a ngoro nditũ nĩo mahenanagia kwĩna cioneki, na gũtirĩ cioneki. Igũrũ nĩ rĩgũtheragĩra na rĩgakũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno cia ũtungata warĩo. Ũguo no ũheo rwĩmbo rwa kĩgoco, no ũheo rwĩmbo rwa gũthathaiya, no ũheo ihoya, ũhoe mũno, no ũhoe ũingĩre thiomi-inĩ, no thiome mũno na wĩ wiki, no ũheo rwĩmbo rũgeni, ndũkũina rũrĩa rũĩkaine, ũkaheo rwĩmbo rwĩna ciugo ciaku na ndũhĩtagia nginya tune, ũtwarithagia wega. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkinyagĩrĩra mũndũ o wothe. Ariũ na aarĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tũtiumĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩ nderire andũ nĩguo tũkũgerera mathĩna-inĩ, no tũgũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo irio citũ cia gũtũigana. O mũthenya ũka make sure nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩ mũgate, nĩ ũgũtoranĩrio mbara. No ũcio nĩguo mũgambo warĩ. Niĩ nani ndarũthĩrĩria, ngona tiga nĩ kiugo gĩkĩ ingĩrĩ mũtorie. Onawe warũthĩrĩria, tiga nĩ kiugo gĩkĩ ũngĩrĩ mũhote. Ũguo twĩna ũndũ wa gũikara thĩ ũguo, igũrũ rĩtũministere na igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ witũ. Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya iroto, Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya rwĩmbo, Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya ithaithana, na njĩra ya mahoya, na njĩra ĩrĩa angĩtũministera nayo. Na ndũgaikare wĩrigĩtwo, ihinda ta rĩu rĩa gũkinyĩrĩra, igagai thimũ ici kũraihu. Tona nĩguo wandĩkagĩrwo tũ message, na wandĩkĩrwo ka message o gothe, no ũrandũrwo. Bwana asifiwe sana. No wĩrwo kaũndũ kambe gathũkie meciria maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Na
igongona rĩrĩa ũngĩruta rĩa gũcokia ngatho ũmũthĩ na rĩrĩa ũrutĩte nĩ rĩgũkũrũĩrĩra mwaka wa 2025. Ngai nĩ arũthĩrĩirie one ũraraha kĩ. Ngai nĩ arenda kuona nĩkĩ ũraraha. Ngai nĩ arenda kuona kana nĩ ũranyarara mũgambo ũyũ wa gũcokia ngatho. Nĩguo nĩ ndamwĩrire mũrũmie ndigi cia iratũ na mũtigekĩre iratũ cia mĩthece. Na inyuĩ no mũkĩonete andũ no mateng'erete rũgongo na kĩanda. Kwĩmbugĩrĩrie kũiguĩka na wandĩke handũ. No mbugĩrĩrie ĩno ũkũmĩrũga nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho rĩrĩa ũngĩruta. Ngai witũ nĩ akũrũthĩrĩirie mũno. Na Ngai nĩ arenda kũrona, nĩ akũrorete. Na ndiũ andũ ma-understandaga ngatho nĩkĩ. Ndiũĩ andũ meciragia ngatho nĩkĩ. Iwe wĩciragia ngatho nĩkĩ? Daudi agĩikara rwĩmbo ruotoria rũgĩũka thĩinĩ wake. Rwĩmbo ruohotani rũgĩũka thĩinĩ wake. Ngai akĩmũririkania kũrĩa guothe amũgeretie na akamũhotanĩra moko-inĩ ma thũ ciake. Mũthamaki arĩ na hinya wa kũmũnyitithia na kũmũng'eithia na kũmũikithia korokoro ta ũrĩa Herode ekire Johana. No maũndũ maya mothe Ngai akĩrũĩrĩra Daudi. Ngai akĩrũĩrĩra Daudi na njĩra ya magegania mũno. Ona nĩ ũkwenda ũikare thĩ woe karamu na karatathi ũtare maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ũrore atĩrĩrĩ, maũndũ maya Ngai anjĩkĩire rĩ, kũrĩa guothe Ngai angeretie rĩ, mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ahete mwaka ũyũ rĩ, kũngitĩra kũrĩa Ngai angitĩrĩte rĩ, kũhotanĩra kũrĩa Ngai ahotanĩire rĩ, ithe gũtirĩ andũ membĩrĩra, ithe gũtirĩ andũ me mathibitarĩ. Ti kuga arĩa membĩrĩra nĩ gũthũrwo thũirwo nĩ Ngai, nĩ kwendwo wendetwo mũno nĩ Ngai. Ti kuga arĩa me mathibitarĩ atĩ nĩ kwendwo wendetwo mũno nĩ Ngai, acio magathũrwo. Ngai akũheaga kĩgeranio kĩrĩa ũkũhota kũhĩtũka. Wĩre Ngai, nĩma ndĩna ũndũ mwega na mũiganu wa gũgũcokeria ngatho. Nĩ ndĩrendaga Ngai erũhie rũrĩmĩ rwaku. Ngai erũhie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Na rwerũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai erũhie meciria maku na merũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai erũhie matũ maku nĩ tondũ wa mũiguĩre wa matu-inĩ na merũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Tondũ ũhoro wa ngatho, gũtirĩ igongona na rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ inene ta igongona rĩa ngatho. Na gũtirĩ igongona rĩtũmaga gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩokĩrĩrio ta igongona rĩa ngatho. Igũrũ nĩ rĩambũrũrũkaga nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho. Ona arũme arĩa 10 mahonirio, arĩa 9 marĩ ho. Ririkana acio nĩ mamenyerete Mwathani. Ũyũ warĩ mũgeni nĩwe wonire ũndũ wa magegania. Ndũkanamenyere maguta ma Ngai. Ndũkanamenyere kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ ũrĩa warĩ mũgeni ũtamenyerete kĩgongona na ũtamenyerete kũira Jesũ wa Nazarethi, nĩwe waririkanire gũcokia ngatho.
Ngai witũ arotũririkana. Onawe oya karamu na karatathi kana na ibuku, wandike maũndũ mothe marĩa Ngai akũhotanĩire. Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ wagĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa? Mwaka ũyũ rĩ, ũrutĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩrĩa ũkoretwo wĩ nja ya wĩra rĩ, na rĩrĩa ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wĩra rĩ, nĩ irĩkũ inene? We ibuku rĩu na karamu kau na karatathi kau wandĩke, mwaka ũyũ ũmeretie painkiller mahinda maigana atĩa? Nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, wĩ mũrwaru, toyai ũnjĩre kana irathimo cia Ngai nĩ ikwandĩkĩka. Toyai ũnjĩre kana kĩrathimo nĩ gĩkũingĩha gũkĩra materetha. Ũterethete atĩa? Ũrũgamĩte atĩa? Na mwaka ũrorete gũthira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ĩrai Ngai nĩ thengio. Cokeriai Ngai ngatho. Niĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai ngatho. Ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, no ndũrakenia ngoro yakwa ndĩrĩ o nyiki. No wage kũmenya ruo, no wage kũmenya mathĩna kana moritũ, tondũ Mũgĩkũyũ oigire ruo rũrĩaga o mwene, na gĩcoka akiuga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Ũguo no ũkorwo na igongona rĩaku rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Daudi agĩikara thĩ akĩona ũrĩa Jehova amũhonoketie, akĩona ũrĩa Ngai amũrũĩrĩire, akĩona ũrĩa Ngai amwĩkĩire maũndũ mega, akĩona ũrĩa Ngai amũnyitĩte guoko, akĩona ũrĩa Ngai amwĩkĩte maũndũ motugi, akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Rwĩmbo rũkĩiyũrĩrĩra kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruo tugi rũkĩiyũra rũrĩmĩ-inĩ rwake. Tareke tũigue oigire atĩa. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22 verse 2, agĩkiuga atĩrĩ, Jehova rĩ, niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Hallelujah. Nĩ kiugo kĩna hinya wa Ngai, nĩ rwĩmbo ruotorania. Agĩkiuga atĩrĩ, rũu na nĩtũkũrũhe thauti. Jehova rĩ, niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Ndaroiga nĩ witũ, aroiga nĩ wakwa. Ona niĩ nawe no twarie kiugo gĩkĩ, tuge atĩrĩ, Jehova rĩ, niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, kĩhingo kĩhingĩrĩirie maũru, ona makĩonekaga nĩmo mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩ, ona nowe mũhatũri. Kei ndĩmwĩre, andũ a Ngai twanathinĩkanio kũndũ tũkũhata, twanendwo tũhate mĩtũrĩre-inĩ, ndanendwo hate kĩhunjio-inĩ gĩkĩ, no Jehova agoka akahatũra. Ũguo ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndanendwo hate wĩra-inĩ ũyũ, hihi nĩgetha andũ angĩ mahĩtũke, no ũyũ mũhatũria na hatũra, ti therũ hatarĩ nganja, niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio.
na hatari nganja ni wakwa ngatho tutingicokia no ucokirie ni tutigucokia ngatho ni gucokia ngatho tuti gucokia ngatho nawe o mundu acokie ngatho hake uge ni gucokeria Ngai wakwa ngatho tondu niwe muhaturi twakinyirira ni ihinda ria tunyitithanie ta kigongona twire Ngai ni thengio ta kigongona ni tondu kiana hingiririo online ino yana hingiririo Theophilus TV yana hingiririo yana thinikanio no Jehova niwe muhaturi niwe we wiki niwe uraririo uhoro wa kuruta igongona ria gucokia ngatho ni nie ndiraririo ni kiugo giki Ngai wakwa niwe muhaturi kwi hindi o mweri wa 10 murango wa hingirwo ngĩingĩra Jambo Radio ndigetie ndagĩka 15 deliberately na ndimenye ngĩharĩria ihenya gĩthiĩ kũhingũra mũrango nĩ mũhinge kiugo kĩanageria kũhingĩrĩrio ndũkanaiguĩke na kĩanageria kũhingĩrĩrio na mang'ũrĩ na mathirĩ no mĩrango ĩno yothe Ngai agoka akamiunanga maruo maya mothe Ngai agoka agakũhatũra thĩinĩ wamo ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai anareka ndimũteng'erere akahĩmbĩria njagĩte mũndũ ingĩteng'erera kanitha warũthĩrĩria ũguo ũrona mũndũ njamba na ũrona mũndũ karau lakini kwa ground mambo ni tofauti Ngai anareka ruo kana maithori mage kuoneka nĩ kĩgongona kana andũ a Ngai ũguo Daudi agĩikara thĩ akĩinĩra Jehova Ngai rwĩmbo rũrũ arĩ na ũrĩa oigaga arĩ na ũrĩa onete nĩkĩo ndĩrakwĩra ngatho nĩ ciaku ti citũ ngatho nĩ ciakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana agĩkiuga atĩrĩ Jehova rĩ niwe rwaro rwakwa rwa ihiga nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya ona nowe mũhatũri nĩ wakwa hatarĩ nganja nĩ wakwa hatarĩ nganja Bwana asifiwe sana agĩkiuga atĩrĩ Jehova rĩ niwe rwaro rwakwa rwa ihiga nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya ona nowe mũhatũri kũrĩa guothe wanacurio thĩgĩngĩ-inĩ kũrĩa guothe wanahata thĩgĩngĩ-inĩ ũgĩkunga ũyũ niwe ũkaga kũhatũra ona niwe ũkaga kũnyitĩra thĩgĩngĩ nĩgetha ũhote kũhĩtũka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha cokeria mũkũhatũri ngatho
cokeria rwaro rwaku rwa ihiga ngatho, na ni njokerie rwaro rwakwa rwa ihiga ngatho, njokerie kihingo giakwa ngatho. Ni ngumwita kihingo giakwa, ngumwita rwaro rwakwa rwa ihiga, ngumwita muhaturi, na njuge na hinya na nyanirire kirinde giki gikiiguaga, Jehova ti wanyu. Bwana asifiwe sana. Jehova ti wanyu, ni wakwa. Ngenaga ni inyuĩ tondu riu haria tukinyanitie muri andu agima. Kundu kungi ungithii uge ndoiga Ngai ti wanyu, we ni bara. No we ni uranyitana, ni ura understand. Ngai witu arotuteithia, ariũ na ithe witu. Jehova ti wanyu, Jehova ni wakwa. Ngai uyu ti rwaro rwaku rwa ihiga, ni rwakwa. Riu nawe wiyoere. Bwana asifiwe sana. Jehova ti kihingo giaku, ni kihingo giakwa. Riu haha ni ha mundu. Ngai witu ni mwihokeku. Haha ni ha mundu. Na ni mundu uguteng'era na maguru make, oige we niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, we niwe kihingo giakwa. Bwana asifiwe sana. We niwe muhaturi, we niwe. O mundu agie na ciugo cia kwira Ngai wake, o mundu agie na ciugo cia kwambararia Ngai wake. Bwana asifiwe sana. O mundu agie na ciugo cia kwanirira uria endete Ngai wake. Ngai witu ni mwihokeku. Ila turacokirie ngatho na atumia ta 7 mahetwo ciana. Ona ndereririo mwatene kayo muthi kuma naki. Bwana asifiwe sana. Kayo muthi kuma naki. Ciana 7 hoira muthenya umwe cie thibitari. Ukera Ngai nĩ thengi. No the tukoretwo tugithii rugendo ruritu na atumia acio. Angĩ mahetwo bed rest, angĩ hoyaga nao rũcinĩ na hwainĩ magĩkoma. Ukera Ngai nĩ thengio tondu gatagati-inĩ ga atumia acio 7 gũtirĩ mũndũ wainukia ngoi. Nĩ mainukia ciana, mainuka makiongithagia, na gũtirĩ mũtumia ũtaraikarĩte mĩaka mĩingĩ. Ũrĩa ũraikarĩte mĩnyinyi mũno nĩ mĩaka 5, rĩu ũgĩtare kũu kũngĩ. Hinya wa Ngai ũkonekana na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ wakwa, niĩ ti wanyu, niĩ ndikũmwethera Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrari ũguo nĩgetha ũnyite the value ya we gũcokeria Ngai waku ngatho tondu nĩ Ngai. Tiga kũruta ũira witũ, ruta ũira waku. Niĩ ndĩna ũira wakwa atĩ Jehova rĩ niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha. Waya gũkorwo wanahingĩrĩrio, ndukae kũhĩtũka. No Ngai anagũithia gate icio ciothe. Waya gũkorwo wanekĩrĩrwo tũkwĩro,
Ngai agoka akareka ũkĩo tũhĩtũkĩte tuothe. Waya gũkorwo na hingĩrĩrio tani life na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Ngai ũyũ anakũhotanĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Waya gũkorwo wanathinĩkanio ũgaikio irima inene, Ngai ũyũ agoka agakũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ mathaa maitũ nĩ mega na nĩ mũĩ kiugo kĩu gĩkũigane na gĩgũtongorie, na ingĩgũthaitha mũrũmwe wa ithe witũ wĩharĩrie na igongona rĩa ngatho nĩrĩo rĩna hinya mwaka wa 2025. Wĩre Ngai nĩ thengiũ mwaka ũyũ nĩ wathira, tondũ ũritũ ũrĩa wĩ harĩa mbere nĩ mũnene, no Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũteithia. Niwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra, ningĩ ngo yakwa ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ, ona ũrĩro wakwa, we mũhonokia wakwa niwe ũhonokagia. Ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya, ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, tĩ nĩwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra. Ndũmba ya ihiga nĩ kĩndũ gĩtangĩenyenyeka, nĩ kĩndũ gĩtangĩtindĩkĩka ũguo. Ningĩ ngo yakwa ya kwĩgita, ngo nĩ kĩndũ gĩa kwĩgita. Rũhĩa, haleluya, nĩ maguta ma gĩkeno, nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio. Rũhĩa to nĩruo rũkũhonokagia, maguta ma gĩkeno nĩmo makũhonokagia. Rũhĩa ruo honokio nĩruo rũkũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na Jehova ũyũ nowe rĩangĩro rĩakwa, nĩho njũragĩra, rĩakĩtwo handũ haraihu mũno na igũrũ, handũ itangĩkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona noho ũrĩro wakwa ũrĩ, we mũhonokia wakwa niwe ũhonokagia. Ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana, na tondũ no twage kũrĩkia ibuku rĩrĩ, harĩa tũgũkinya nĩ roho wa Ngai ekwendete. Ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩire kũgocwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩire kũgocwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Woi, ti therũ nĩguo Mwathani. Ndagũkaĩra ũhonokagia kũrĩ thũ ciakwa, ndagũkaĩra nĩ security ũheaga, nĩ ũgitĩri ũheaga. Ndagũkaĩra ũhonokagia kũrĩ thũ ciakwa. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩna ũira, ona niĩ ndĩna ũira, atĩ ndagũkaĩra we Jehova, ndakaĩra ũyũ wagĩrĩire kũgocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Mwathani Ngai witũ nĩ thengio.
tondu ndagukaira Jehova o ucio wagiriire kugocagwo ngakihonokio hari thu ciakwa ukahonokia hari thu cia mirimu ukahonokia hari thu cia wonje ukahonokia hari thu cia mathina matiganite tondu niwe ndakaira ucio wagiriire kugocagwo akahonokagia muthenya no tuko hari thu ciakwa uyu niwe Ngai uria uhonokagia hari thu ciakwa. Bwana asifiwe sana. Andu manariho moke manduirie kanitha-ini nginyo na wakas no mundu agoka akeyaria akoiga ihi uguo tiguo uyu Jehova agiriire kugocagwo mahinda mari mothe ngahonokio hari thu ciakwa cia mithemba yothe na nginyo na ngahonokio hari thu cia kigongona. Bwana asifiwe sana. Tondu uyu niwe Ngai uria ndenda tucokerie ngatho muthenya wa umuthi. Ndukariganirwo Ngai uyu ni akuhonoketie maundu-ini maingi muno. Ndukariganirwo Ngai uyu ni ekite maundu maingi muno. Ona watwirio ndungitwirika. Ona wageria gutegwo ndungitegeka tondu wa Jehova. Ona wageria kuhingiririo ndungihingiririka tondu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa raini ya gatano. Ndihu cia gikuo ni ciahatiriirie nayo miyuro ya wanangi ikinduanda. Niuraga ukona giki ni gikuo no uyu ni muthiro. Niuraga ukona iyo bara ni yarituha no kaigwa ni uhatiririkite muno. Wanangi wa indo kaigiha nginya yo na igagutuanda. Ngai ni mwihokeku. Wanangi wa indo, wanangi wa kindu o giothe ugagutuanda. Miyuro ya wanangi ikinduanda no Ngai niwe riangiro riakwa na niwe ihonokero riakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei ndimwire Ngai uyu turatungata ni munene. Ngai uyu turatungata ni munene. Ngai uyu turaria uhoro wake ariu na ri ithe witu ni Ngai. Wanangi ukonekana wa gutigithukanio nginya na andu aria mwanendana na aria mwana ciana ukiugo kia Ngai, aria mwana aria na umugambo wa Ngai. Wanangi ukonekana nginya ugagutuanda, ukaigua mundu akiaria ndeto ciaku ukamaka, ugatuika handa ukamaka. Ndihu cia gikuo cia gukuraga ngoro igakuhatiriria muno, nayo miyuro ya wanangi igagutuanda. Ngai uyu ni Ngai. Ni njui wanatuika nda, ni njui wanoragwo ngoro. Ndihu cia gikuo ni njui ciana kuhatiriria, wanathukio meciria, wanoragwo ngoro. No Jehova niwe ihonokero ritu, niwe ihonokero riakwa. Mwathani Ngai witu aroneneha. Igua uiganĩire ni tondu wa Mwathani, igua uiganĩire ni tondu wa Jesu witu. Thu cia nabanga Jehova akabangura. Ndihu cia gikuo ciana kuhatiriria, nayo miyuro ya wanangi igagutua ndoka makaga.
Ukarigwo iri wanangi uyu wothe ni wake. Uitangi uyu wothe ni wake. Bwana asifiwe sana. Na wanangi wonekaga na njira cia mithemba mingi. Wanangi. Na nitukwari uhoro wa wanangi. Tondu wanangi wa indo cia Ngai ni muingi. Wanangi wa indo cia Ngai ni muingi. Andu ni manangite indo cia Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Kuria ngidireragwo ng'ania ri riwe yite milioni yako ya sadaka ukamaka haya tondu rekereirie kigongona ginya andu matari na thithi. Wewe ni ndimwiraga kigongona iki tikia bale ya nding'uri, giki tikia family fulani, giki ni kia Ngai mutura muoyo. Ni mukamenya gitumi gia ciugo icio. Na guko andu ni kuhatiririka marahatiririka makirihithio biro. Ungi nake ni kuoya roya indo akiigaga akaunti-ini yake. Ngai ni atuteithie. Na guko andu ni kuhatiririo marahatiririo. Rihai aruti a wira. Ni wanangi. No ungi nake ni kuoya roya akiigagira indo iria ingirihire andu acio a wira. Indo iria ingirihire bills cia mithemba yothe. Wanangi ungi gutua nda ukamaka. Na ni kuri matahutikaga. Turigi ni wakwa ni brother ya githire. Ni wakwa ni cousin ya githire. Ndagihutika. Wanangi ukonekana. No andu wa Ngai no kuhatirika marahatirika. Tomena maitho makuona na matirona. Nio matarona na maroiga ni ithuĩ tutarona. Gitumumu gutiri hindi kingitongoria kiria kinginjira. Bwana asifiwe sana. Ati ndihu cia gikuo ni ciahatiriirie. Nayo mĩiyũro ya wanangi ikĩndua nda. Ngai ni andeithie. Ngai ni ahotithie. Ngai ni mwihokeku. Uhoro wa wanangi. Uhoro wa wanangi. Wanangi ndiwonete na njira njarie muno. Uhoro wa kwananga nginya meciria ma andu a Ngai. Uhoro wa kwananga athuri a Ngai, atumia a Ngai. Uhoro wa kwananga resources cia andu a Ngai. Na murogi agwitaga murogi mbere. Ndikanire wamenya uguo. Murogi agwitaga murogi mbere nigetha kiugo kihinge. Mukinyia wa Njuku mbere onekaga tena kihoto. Na nima. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na Ngai arohotithia. Na niĩ ndingĩmuoha andũ a Ngai na ndingĩmu brain wash. Nĩ nyenda mũndũ akohoka agathii akaruta wĩra wake, no ti ngũhenererie nguohe na kanitha nĩ ũndũ wa cover up. Ndingĩoha, ndingĩananga ũirĩtu waku.
ndingĩananga wanake waku, ndingĩananga ũtumia waku na ũthuri waku, at in terms of ũtungata. Ndingĩananga. Nĩ kũrĩ andũ manangĩirwo ũirĩtu wao kĩgongona-inĩ, ũmũthĩ mageragia kwĩgarũra makona mĩaka nĩ yathirire na yathirĩire o kanitha-inĩ, no nĩ warĩ na time ũgĩtũra ũtitikithĩtio mũrigo wa mahoya, ũgĩtũra ũtitikithĩtio mũrigo wa nyĩmbo, no ndũrĩ mbere kana thutha, na ndwarĩ ũtungata wa Ngai, warĩ ũtungata wa mũndũ, ndwarĩ ũtungata ta wa Hana wa Panueli kana andũ arĩa manehokerwo kĩgongona. Yarĩ cover up. Mahoya mwatũraga ma cover up, nyĩmbo mwatũraga cia cover up. Ngai nĩ ekũmũhe sense of smell, mũkũrane. Nĩ ngũtigĩrĩra mĩkanda nĩ yatuĩkanga, nĩ ngũtigĩrĩra mĩnyororo nĩ yagathũranio, nĩ ngũtigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ateithie ndikanaingĩrie biacara-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Ndikanahĩngĩcie andũ aya meciria rĩ biacara ya kũhũnia nyũmba ya Waithĩra na Nding'ũri. Kĩwĩra wa Ngai ũkorwo wĩ wĩra wa Ngai. Kanitha ciatuĩkire rĩu ta kambuni, nĩ gũtiganĩrwo itiganagĩrwo. Tondũ wa wanangi ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai arojiguĩrĩra tha. Tondũ wa wanangi. Na ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega, ndũgacuhe nani. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndakanareke nyanange mĩoyo ya athuri aya, mĩoyo ya atumia aya, mĩoyo ya airĩtu aya na anake, ona ciana cia ngenge. Ngai ndakanareke nduĩke kĩgongona gĩkĩ organization ya family. Ngai ndakanareke. Mũndũ wothe nĩ aheo freedom ya gũtungata Ngai. Ndikaninithia nyũmba ya Waithĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndikaninithia nyũmba ya Nding'ũri nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nyũmba ya maitũ ndamĩũria kĩ, na niĩ nĩ niĩ mwĩte kũu. Angĩ nĩ a PCA, ona matiũkaga harĩa ndĩ, moigaga hĩ we ciakinyagwo o kahora, na nĩ thiaga kũrĩa marĩ, mũrĩ o kuo ĩ, mũtĩe mũtungatĩri ũyũ tondũ nĩwe Ngai amũhete. Tungatĩri cia kandora ũguo, handũ hawĩte andũ a nyũmba yanyu moke nĩ matungate gũkũ, kũ nĩkuo Ngai ametĩte. Ngai angĩkaria nĩ magoka. Bwana asifiwe sana. Ndũkananange anake aya na airĩtu, athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Ndiho cia gĩkuũ nĩ ciahatĩrĩirie, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkĩndua nda. Tũtigũikara cioho-inĩ cia wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Ndigũikara kĩoho-inĩ kĩa wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Na Ngai ũndeithie. Ndigũikara kĩoho-inĩ kĩa wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgaikare kĩoho-inĩ kĩa wanangi, wanangwo hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũthome laini ya 6. Migeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Hallelujah. Migeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereirie,
ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona mĩgeeto ĩrĩa ĩmũthiũrũrũkĩirie na ĩkenyogonda harĩ we nĩ ya gĩkuũ, ũndũ atangĩhota kwĩgarũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Akagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ nĩgetha athire, no thamaki warĩ moko-inĩ make. Atĩ mĩgeeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereirie ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Ngai ũronjiguĩrĩra tha, Ngai ũrondirikana, Ngai ũrohotanĩra. Mĩgeeto ĩno nĩ yanethiũrĩrĩria thĩinĩ wakwa, onawe nĩ yanethiũrĩrĩria thĩinĩ waku, ũkanyitũkio mũtego-inĩ, ũgaikio haha mũtego-inĩ, ũkahũthagĩrwo ũguo ta puppet. No ũngĩnyitwo nĩ mũtego wa mũtumia ndwĩrutaga moko-inĩ make, ũngĩnyitwo nĩ mũtego wa mũthuri ndwĩrutaga moko-inĩ make. Mĩtego ĩno yethiũrĩrĩria ũguo harĩ mũtumia kana harĩ mũthuri na nĩ mũranyita, ndũngiuma hau. No hagĩe mũtumia ethiũrĩrĩrie thĩinĩ waku, ethiũrĩrĩrie thĩinĩ wako, atigĩrĩre nginya nĩ wakĩra cũcũ wao nyũmba, atigĩrĩre nginya kanisi gake nĩ karũgama. No ũnyitwo nĩ mũthuri ethiũrĩrĩrie harĩ we, ũguo ethiũrĩrĩrie harĩ we. Ũrarĩ mũtumia wĩna kĩoneki, ũhihwo ũthire. Mũthuri taguo. Nĩ kũrĩ maũndũ methiũrũrũragia thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu wahihwo wathira ũkabacanio, kana nĩho haha athuri maingatagwo na karatathi kapepa bagi kĩmamaji, ndĩrerirwo gĩtagwo kĩmamaji. Tondũ nĩ wathira, ndũrĩ productive hĩndĩ ĩngĩ, ũgathinĩkanio. Kĩrĩa ũkwendagwo wambararie nĩ wambararirie, kĩrĩa ũkwendagwo wa ũrere nĩ ũrerire, kĩrĩa ũkwendagwo ũnyitĩrĩre kĩgimare nĩ ũnyitĩrĩire, ũgathinĩkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩthiũrĩrĩria ũgethiũrĩrĩria, ona ndũrahota kwĩgarũra tondũ wa mũtego ũcio kũnyitĩte ũhana wa gĩkuũ. Na ingĩ nĩ gũkua makuaga nĩ depression. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgethiũrĩrĩria ũkanyitwo na mũtego. No kapini ũrĩa ikagio 49-30 ũgakĩruta 100, 2, 3 to nĩ ũtegirwo. Na ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe warĩa manethiũra ũguo magethiũra ũguo harĩ mũndũrũme, nĩgetha ateithagie andũ anyu ũgacoka ũkamwagĩra kĩene. Ndũgakorwo ũrĩ ũmwe ũrĩ mũthuri wanethiũrĩrĩria harĩ mũtumia ũguo, ũgethiũrĩria harĩ mũtumia ũguo. Nĩgetha thomithie nginya ciana cia brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa mũgereire na tũgereire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ mĩgeeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereirie ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Na haha nĩho athuri mokaga magathinĩkanio, haha nĩho atumia mokaga magathinĩkanio, tondũ nĩ ũthirire bario, tondũ nĩ ũthirire bario. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ
na Ngai arũe mbara cianyu ciothe. Na korwo kũrĩ andũ manethiorereria thĩinĩ wanyu, kana wanekora wĩ mũthiorereria Ngai arokuohora. Rĩu ũratigĩtie gũkua kana ũtigĩtie gũkua thikũ. Andũ matigwo makiuga wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuanga mĩnyororo ĩno yothe ĩthiorereirie thĩinĩ waku. Mĩtego ĩno ũigĩirwo ũgarũragwo ũguo ta puppet. Nginya andũ makona anga mũthuri ũyũ anga ndeciragia, anga mũthuri ũyũ nĩ aikarĩirwo, anga mũtumia ũyũ nĩ aikarĩirwo. Hallelujah. Ĩno tũratwara na andũ a Ngai. Ngai arorekereria mĩnyororo ĩno ĩtuĩkange. Ngai arokuohora migeto yakwa ngoma niyo yethiorereirie thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ thengio nĩ kũmĩtuanga. Ona wĩiga Ngai nĩ thengio nĩ gũtuangĩra mĩnyororo ĩno. Ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ kuga kũninwo. Ũkaninwo hinya. Ũkabacanio harĩa ũtangĩhota gũkĩrĩra. Ona ũbacanagio nginya ũtarĩ magego ma mbere. Nake mũtumia hĩndĩ ĩyo no kũrirũka ararirũka kana mũthuri no kũrirũka ararirũka. Mũno ũngĩthiĩ kwĩrũgamĩrĩra ũguo maũrie Ceci Joseph kana Lucy Mike kana Rachel Allen makwa ndwagĩkũra mũno mũthee. Rĩu rĩ ona ũranjũria tũtwarane kũ. Hallelujah. Mĩnyororo ĩno yanethiorereria Ngai aromĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego ĩrĩa wanategwo nayo kanyitwo mĩgwate. Ngai ndakareke ũbacanio gĩkuũ-inĩ. Ngai nĩ akũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩhanda rĩngĩ. Na wĩhande wĩna riri wa Ngai. Na wĩhande wĩna hinya wa Ngai. Wĩhande wĩna ũtorania wa Ngai. Ndagũtigithũkania na gĩkuũ gĩa Saitani gwĩthiorereria harĩwe through mũndũ. Ũyũ Ngai arogũtoranĩria tondũ nĩ Ngai. Migeto ĩno Ngai aromuohora. Ariũ na ithe witũ mũrĩ ohore. Ĩno ĩgethiorererio. Ũkagwatwo nĩ mũtego ũgaikario thĩ. Tondũ mũtego nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngiuma hau. Mũtego nĩ kuga ndũngiuma hau. Ũkagwatwo nĩ mĩtego ndũngiuma hau. Ndũngĩhota kwĩgarũra. Ndũngĩhota kũrora mwena wa ũmotho. Ndũngĩhota kũrora mwena wa ũrĩo. Ndũngĩhota kũrora mwena. Toni ũthirire riri. Tondũ mĩtego ĩno yethiorereria harĩwe. Ndũngĩhota kwĩohora. Mĩtego ya gĩkuũ ĩgakũnyitũkia ĩgakũiga hau. Rĩu twetereire ũkue. Ũtahĩke mbeca cia mũico. Ũtahĩke ũtonga wa mũico. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Twetereire ũkue. Ithuĩ nĩ twagimara. Na nĩ twaingĩra lebo-inĩ ya kwĩyethera. Ũguo we ndũrĩ kĩndũ. Wĩ dustbin. Ũgatuo ta karũrigi karĩa karutaga mũcakwe Kenya. Karuta mũcakwe Kenya nĩ gũteo gateagwo. Ariũ na ithe witũ. Gaticokaga kũririkanwo hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrohora andũ ake. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai ũgũkuohora mĩnyororo ĩno yothe ĩthiorereirie thĩinĩ waku. Hallelujah. Mĩnyororo ĩno nĩ yohetwo Samson. No nĩ kũmakia makagio nĩ mũndũ mũka wetagwo Delaila. Samson wakorwo nĩ Afilisti yarĩ ya kĩgeranio. Nĩ kũrĩ mohetwo ĩtarĩ ya kĩgeranio. Nĩ ya kũhũthĩrwo ũru. Nĩ Ngai ũgũkuohora. Nĩ Ngai ũgũtuanga mĩnyororo ĩno yothe. Ĩno ĩthiorereirie. Nĩ kiugo kĩritũ na rĩkorwo twagĩtaũkwo. Na rĩkorwo twanyita ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Ũguo twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ariũ na ithe witũ. Twĩna ũndũ wa gũtũma twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Mĩnyororo ĩrĩa tuohaga moko Ngai nĩ watũma ĩtuĩkange. Mĩtego ĩrĩa tũrategetwo nayo ya Saitani tũgaikario thĩ ũguo ta puppet.
ndungihota kwihugura ruguru kana itherero tondu ni hinya waku urahihinywo ukahihinywo witeithie na andu angi Ngai agakuohora Ngai agakuruta mutego-ini ucio ni nyendete movie cia nyamu muno na ni ndirораgira icio ndingikuhenia ndirораgira ngerora miruthi uria igwimaga ngerorera ngari uria igwimaga ngerorera nyamu cia mithemba yothe no ni nyendete muno buffalo miruthi giraffe na ni ngenaga ni mbara iria ikoragwo kuu ikigwimana. Bwana asifiwe sana. Na ndiamenyete ati ngari ni yugaga mbu no ngari igithie kunywa maaĩ ri ndiramenya king'ang'i kiha no ni raigua ta kwina thina na ta gutari yanyitukio ni king'ang'i arorio rui ithie gikayaga ndungiciria ngari ni yugaga mbu ndungiciria muruthi ni ukayaga uthecetwo na ruhia rwa huria haha. Bwana asifiwe sana. Kindu giothe kiri hinya ni kihuithagio no Ngai aroreka wohorwo hinya waku utanathirikira. Habakuku akiario ndu thiini wa Habakuku 3 no horo cio ni wikiraga ngoro yakwa hinya muno ti Ngai ni guko kite imite kirima gia Temani ucio mutheru no ucio munene na tondu ni woka Mwathani ndathima ringi ihinda ritanathirikira tondu wanake wakwa ndauhothire kuri andu aitu wanake wakwa ndauhothire kuri andu wa mutumia wakwa wanake wakwa ndauhothire kuri arata no ririkana ihinda ringi na uhe ihinda ringi mahinda matanathira rurumukia Mwathani wira uria ndanaruta rurumukia Ngai wira uria ndanaruta rurumukia wira waku mahinda matanathirikira. Habakuku aruthiriu akiona Ngai okite oimite kirima-ini giake githeru gietagwo kirima gia Temani akigwa ni irorerwo ni hinyongi ona mahinda me mathiru na akiruta wira uria Ngai endaga arute. Ona we nduri mucerere muno na mwari wa ithe witu nduri mucerere ndungata na ngomba ya wira wa Ngai nduri mucerere ona hanini ahariu na ari aithe witu mutiri acerere kuohorwo kana kwiohora minyororo-ini yo ithiorereirie ukanyitwo ta mutego gaikario thi uhuthagirwo hau ta puppet nduri mucerere. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai uria turacokeria ngatho uyu niwe Ngai uria turabararia uyu niwe Ngai uria turatugiria uyu niwe Ngai uria turanenehia uyu niwe Ngai uria turagoca ariu na ithe witu Ngai uraruthiriria kona ati migeto yakwa ngoma ni guthiururukiirie migeto yakwa ngoma ni thiururukiirie hariwe. Bwana asifiwe sana. Ati ye ithiorereirie ukagwatwo ni mutego wakwa ngoma ugaikario thi mutego ngenyita nyamu yo ndiumaga hau mwene mutego o uria kwenda nayo okorwo ni nyamu ya nyama igakinyitwo igagithinjwo akorwo ni nyamu itangirika igakinyita igakiuragwo itige guthukia irio cia mwene mugunda. Riu ni ithuĩ twategirwo ta nyamu tukigwo hau wategirwo ta nyamu ukigwo hau uhuthagirwo uru. Ngai arokuohora Ngai arokuohora tondu ni Ngai wanaguoyo hiu no horo wa kuigirirwo igenyo ni ndungihota kwaria tondu ndumekuga atia wanakirio na njira cia mithemba mingi wanahingicwo na andu aria makwendete andu aria mangigukuhiriria andu aria mangikunyitira gutigithukanio nao na kuhurwo na kuigirirwo igenyo na wonage anga nawe tari gu. Bwana asifiwe sana. Ngai arwogiria minyororo ino wegacire Ngai arwogiria migeto ino yakwa ngome gacire iguru ria muturire waku
mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ iganĩrai nĩ tondũ wa mwathani, na mũikare mũmenyanĩte na Ngai wega, mũtegwĩtigĩra na mũtegũthangania, tondũ nĩ Ngai wĩna tha na niĩ, nĩ Ngai wĩna tha nawe. Tungata Ngai, cokeria Ngai ũyũ ngatho. Ina rwĩmbo ta rũrũ, rwĩmbo rwa ruo, na rwĩmbo rwa ũtoria, na rwĩmbo rwa ngatho, rũrũ rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi thutha wa kuona ũrĩa Ngai witũ amũtoranĩria harĩ thũ ciake, thutha wa kuona ũrĩa Ngai amũtoranĩria harĩ thũ yake nene gwĩtwo Sauli. Bwana asifiwe sana. Na akĩaria maruo marĩa agereire thĩinĩ wamo. Migeto yakwa ngoma akĩmĩgweta, ũrĩa yethiorereirie igũrũ rĩake, akĩanĩrĩra na akiuga ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Mitego ya gĩkuũ ĩrĩa ategetwo, Daudi akĩmĩgweta agĩcokeria Ngai ngatho. Ti rita rĩmwe kana merĩ, Saũlũ anamũgereka na itimũ akainamĩrĩra, rĩgoka rĩhĩtũkĩte rĩgatheca rũthingo. Ngai aroreka matimũ ma thũ ciaku mathece rũthingo. Waikĩrio itimũ ũkainamĩrĩra kũhura kĩratũ rĩkahĩtũka. Waikĩrio rĩngĩ ũkagũithia kĩbeti, ũgĩthiĩ gũkĩoya itimũ rĩkahĩtũka. Tondũ kwĩ Ngai ũratũhonokia, kwĩ Ngai ũratũririkana, na kwĩ Ngai tũratungata mũthenya na ũtukũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na Ngai tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Ngai aromũririkana. Laini ya mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, ona ĩno no kanitha ndũkamake. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩitĩka. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩitĩka gũkaĩra Jehova. Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa, mũgambo wakwa we nĩ akĩũiguire thĩinĩ wa hekarũ yake. Haleluya. Kĩrĩro gĩakwa gĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make, o matũ-inĩ make. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ ngĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ngĩitĩka gũkaĩra Jehova nyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona. Ti-itherũ ndarĩrĩire Jehova Ngai wakwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjigua, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria. No Jehova, tondũ nĩoĩ ngoro ĩno ũrĩa ĩtariĩ, niwe ndarĩrĩire. Mũgambo wakwa we Ngai nĩ wakĩũiguire, na waũiguire wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Kĩrĩro gĩakwa gĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make. Haleluya. Kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyĩire Ngai. Mũgambo waku Ngai nĩ aũiguĩte, na aũiguĩte thĩinĩ wa hekarũ yake, aũiguĩte thĩinĩ wa hekarũ yake. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo Ngai nĩ akwarĩirie, agakwarĩria na njĩra ya rwĩmbo. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo Ngai akarekereria ihoya rĩna nginya thiomi cia igũrũ. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo ũgĩkaĩra Jehova agĩkũigua. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo ũkĩrĩrĩra Ngai na mũgambo agĩkũigua. Ũyũ nĩwe Ngai. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo weta Jehova nĩ akũiguire, weta Ngai wa igũrũ nĩ akũiguire. Ruo-inĩ rũu ũnyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, igũrũ nĩ rĩa gũthikĩrĩirie. Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa, mũgambo wakwa we nĩ akĩũiguire thĩinĩ wa hekarũ yake. Ũguo nĩ kũrĩ mĩgambo ĩiguĩkaga thĩinĩ wa hekarũ, nĩ kũrĩ kĩrĩro kĩiguĩkaga thĩinĩ wa hekarũ.
na nikio kanitha ikoragwo ihingũrĩtwo tondu ni roraga ukona mahoya maria ndirabatara guthie kigongona-inĩ kĩa Ngai ndurie maru ndirire Ngai wakwa nake Ngai uyu akenjĩtĩke hana tũrĩte ahoete no agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhoya ng'etheire kigongona Ngai agĩka ũndũ wa kũmũtĩithia tondu nake gũtĩa kigongona ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Ngai aromũtũria Ngai aromũrũĩrĩra minyororo ĩyo ĩyohithanĩtie kana ithiorete igũrũ rĩanyu Ngai aromĩtuanga Ngai witũ aromĩohora. Laini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ngĩrĩkie hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkĩrika kwerera o ĩgĩtetemaga ona citina cia matuini ikienyenya o ikiereraga nĩ tondũ we nĩakĩonirwo nĩakanirwo nĩ marakara hagĩkĩambata ndogo yumĩte maniũrũ-inĩ make naguo mwaki ũkiuma kanua gake ũkĩnina o nginya makara makĩya kũrĩrĩmbũkio nĩguo agĩcuhĩrĩria matu agĩikũrũka thĩ na makinya-inĩ make no nduma ndumanu harĩ nake agĩthiĩ akuĩtwo nĩ kerubi o rĩera-inĩ ĩti-itherũ onirwo akuĩtwo nĩ mathagu ma rũhuho nayo nduma amĩtuire ta hema ĩmĩthiũrũrũkĩirie na mĩena yothe o ya maĩ macokanĩrĩire hamwe omo matu marĩa mathibu mũno ma igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai amũkĩra magongona marĩa marutĩtwo na marĩa mekũrutwo nĩ andũ aku ma ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio gũkinya harĩa ũkinyĩte. Kiugo gĩkĩ reke gĩthereme ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mathĩna marĩa mothe mũgereire thĩinĩ wamo nĩ ndamuohora. Maruo mothe marĩa mũgereire thĩinĩ wamo nĩ ndamuohora. Ona arĩa manyitĩtwo nĩ mĩtego magaikarithio thĩ marahũthĩrwo ta puppet. Ndatuanga mĩnyororo ĩno. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia atumia, arĩa mohetwo nĩ cioho cia athuri, arĩa mohetwo nĩ cioho cia anake na airĩtu matirahota kwĩgarũra, Jehova ndatuanga mĩnyororo ĩno. We Ngai ũteithagia andũ aku na ũrũagĩrĩra andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ tha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana cia ngenge Mũrungu ũrĩ tha. Ithuĩ tũrĩ ohore mũrĩithi ũrĩ hinya, tondũ we nĩ ũtũhonoketie. Nĩ rwĩmbo rwerũ tũkũina kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai. Nĩ rwĩmbo rwerũ tũkũina kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya waku Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩtheremie Mwathani ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na ndũkareke tũgĩtuĩke a mũtugo, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa sadaka, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa icunjĩ cia 10 iria andũ aya mekũruta na iria manaruta na iria marutĩte. Ona mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mekũruta magongona ma ngatho, thimũ-inĩ ici ciakwa na paybill namba-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Amũkĩra magongona ma andũ aya ma ngatho, amũkĩra magongona ma athuri aya ma ngatho, amũkĩra magongona ma atumia aya ma ngatho, amũkĩra magongona ma andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, arĩa mekũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, mamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
mamukira ni tondu wi mwihokeku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mekuruta gicunje kiao gia 10. Confirm kiugo gia kuria kiugite uhoro wigie gicunje gia 10. Ndagucokeria ngatho ni tondu aria mekuruta mihothi ya kwiyendera iria yarĩtio uhoro wayo ni mutumwo Paulo thiini wa ibuku ria Korinitho. Ndaria kirathimo iguru ria aria mekuruta sacrifices cia mithemba yothe othe meguoko-ini gwaku Ngai. Jehova, confirm kiugo giaku kuringana na iruta riria mundu ekuruta. Aria mekuruta magongona ma ngatho ni tondu wa hau tukinyitie mwaka-ini uyu, ritwa riaku Ngai rirotugira, ritwa riaku Ngai rironeneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na mahitha moko-ini maku, ngikwira umaririkane no matugirie. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni ihinda ria kuruta sadaka na ni ihinda ria kuruta magongona ma ngatho. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ne maragwitira kiamuro gya Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itora ria Gomogo. We mwega murata wa Ngai, mwathani agocwo. Mandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nihetwo hinya wothe wa iguru na thi. Coka kira rutu wake umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gya Theophilus Church kuria Njiro. Ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa ya uitiririo maguta niyo ordination na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Njatha-ini, Theophilus Njatha-ini. Theophilus Church Njatha-ini iko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemanie kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemanie. Theophilus TV, murata wa Ngai.